Rĩenderio-inĩ rĩa macani rĩa Kĩirũngũ itinga-inĩ rĩa Kangaita, arĩmi maugĩte ciigana nĩ ciigana na matigwĩtĩkĩra gũtuĩka ngombo ya merĩ na mũrũri rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa karani na ndereba mekinyirie kũgũra macani rĩenderio-inĩ rĩrĩ, matũnganire na arĩmi maihũrĩtwo nĩ matũkũya thutha wa kwamũkĩra ciringi 40 harĩ kiro arĩ bonathi ya macani mwaka ũyũ. Na twerirwo twatara cai nĩ tũkaheo mbeca njega na rĩu tũrutĩirwo na 40 nĩ ithuĩ cori makĩrĩa ma Juni 5 nĩ ithuĩ cori. Rĩu wona kĩũria gĩakwa kĩnene mũno ni ndĩngĩũrio ndĩngiuga gĩthĩi kĩrĩa gĩtagwo atĩa Kĩmunye na gĩkĩ kĩa Mũnunga irete tũcendi gũkũ ithuĩ tũthamĩre kũu. Arĩmi magĩũkĩra ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ makiuga merirwo matue macani ma gĩkĩro kĩega na nĩguo makoretwo magĩka ĩndĩ matinona matunda mega mwaka ũyũ. Maugĩte rĩenderio-inĩ rĩrĩ makoretwo magĩthurithio macani na njĩra nene ũndũ ũrĩa matarona marĩhi ma thigino yao, na rĩu mehĩtĩte matigũthura macani rĩngĩ o nginya rĩrĩa marĩona kĩo kĩao gĩkĩrĩho ũrĩa kwagĩrĩire. Bataraitha nĩ tũrerirwo tũtikũbeo thaa ici tũtare manjani tũcoke tũimwo bataraitha tũgũkiumĩra kwa ithuĩ tũkiumĩra kwa ithuĩ ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũkũroraga cai yaba augire mũndũ wothe werwo atare cai atũmane wĩra wa gũtarithia cai tũrĩtũmanaga wĩra wa gũtarithia cai na mũndũ nĩatuire cai mũgũnda. Ngari ĩno ya macani hamwe na karani matinda mahĩngĩirwo rĩenderio-inĩ rĩrĩ na ona maabitha a borithi matingĩhotire kũmahonokia, arĩmi aya makĩenda ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ kũmahe gĩtĩo. Mwaka mũhĩtũku arĩmi a itinga rĩrĩ marĩhirwo na ciringi 50 harĩ kiro, ona thengia ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ gũcoka bengi-inĩ gũkomba mbeca cia kwĩhũrĩrĩria. Tani cai wakwa raundi ĩmwe nĩ ũratuo kiro 200 na rĩu raundi ĩmwe tuo kiro 70 tondũ nĩ gũteo ũteagwo tũtuaga tũgoka tũgatarithio gateo. Rĩu nĩ tũrĩigua tũrĩ ature tani ndĩrĩ ũmwe ndĩ mũrĩmi wa itinga rĩa Kangaita. Rĩu ni nĩrĩigua niona ta ndĩngĩmunya majani macio ona ngona ta ndĩngĩthamba ndie Kĩmunye kana ndie Mũnunga. Rĩu ni ndĩrĩ ũmwe ndĩ mũrakaru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kĩirũngũ itinga-inĩ rĩa Kangaita, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.